Mũrimũ wa kansa ũthiĩte na mbere na kũhatĩrĩria famĩlĩ nyingĩ kĩmeciria ona kĩmũhuko rĩrĩa ũmwe wao ahutio nĩguo. Kũringana na rũhonge rwa gũthuthuria ona kũhũrana na mũrimũ ũyũ, kansa ya nyondo no ithiĩte na mbere na gũtongoria harĩ mĩthemba ĩrĩa ĩracũngĩrĩria ikuũ nyingĩ bũrũri-inĩ, ĩgĩcokwo nĩ kansa ya njĩra ya ũciari, kansa ya mũthiori na kansa ya mũmero. These 5 cancers account for nearly 48% of the cancer burden in the country. The Mombasa region has shown quite high numbers of breast cancer, as well as here in Nairobi. Quite high rates of cervical cancer among populations in the Nyanza region, in the Western region, but also here in Nairobi. Gũkũ bũrũri-inĩ, gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa arwaru arĩa monekana na mũrimũ ũyũ makoragwo makinyĩte gĩkĩro kĩa mũthia, ũũ atĩ ona kũrigitwo no thĩna, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ikuũ ciongerereke. Approximately 70% of the cases are diagnosed at advanced stages when cure is almost impossible. Cancer bears immense costs on the nation as it robs us of precious lives at unprecedented rates, majority being in their most productive age. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ marenda mĩtaratara ya kĩgĩna kĩa NHIF ĩthũrimwo kerĩ nĩguo arwaru makahota gũcenjia thibitarĩ iria mangĩrigitĩrwo rĩrĩa monekana na kansa. Mwaka-inĩ mũhĩtũku wa kĩgĩna, ciringi birioni 3.8 nĩcio ciahũthĩkire nĩ NHIF kũrigita arwaru 47,000 a mĩthemba ĩtiganĩte ya kansa. A bag is going for 1,000, and if you really don't know how to use the stoma bag, you'll use 2 or 3 in a day. Now you can imagine you're undergoing chemo. Here you are, you need a bag, you need to take care of your nutrition. You all join and ensure you remain members of NHIF. Why? Because you transfer the risk. For 500 shillings a month for your whole family, you put in your pocket 500,000 to take care of overseas treatment. Rĩrĩ mũrigo wa mũrimũ wa kansa ũrathiĩ na mbere na kũritũhĩra famĩlĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Akenya marahinyĩrĩrio mahĩmbĩrie mũtugo wa gũthiaga gũthimwo mũrimũ ũyũ kaingĩ na nĩguo makamenyekana tene rĩrĩa mũndũ ahutio nĩ mũrimũ ũyũ na makambia ũrigitani. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.